Oima mutangathi wa kameme kayo ka muingi ni muthoni wa Wakirumba kana baby top umuthi aririre ma thutha wa mwari niwe Stacy wa digital kana baby shark kumusurprise na kumugurira kiheo kia makiri ma mbeca. Muthoni amakiri ona kiheo giki ni Stacy Stacy kuhithiria kiheo giki handu hangi. Yes. Thank you so much. Yacoka reke tuigue haha Orere oguo ndiroka ona ni uko participate Sawa. Direte. Kiuria-ini kia muthenya wa umuthi. Gitigiti ndeka igini ni ndirakurorera tha. Aya riu tu nengereria kiheo kiu kina hau uguo. Oh, glory be to Jesus. Coke riu tuthie uhoro-ini ucio. na haha Stacy etia kiheo gĩake gĩa makiri ma mbeca nĩgetha gĩ-surprise muthoni wa Wakirumba. Gĩkĩ nĩ bagi ya goro we Kwa ile background music. Tin tin tin. Oh, nice. Oh, it's a shoe. Wow. It's a beautiful shoe. Hiya. No urehire mena marua. Wow, it's a very beautiful shoe. Na menya my number 6. How? I put on 39. Hiya, nikigathemba. oho Stacy aruta marũa kana kandi ĩrĩa andĩkĩire baby top kana nyina wendo maciugo cia wendo iria itũmire Wakirumba arĩra ma studio ĩihũrĩte maĩ nĩ maithori ma Wakirumba. Oi marũa marĩa Stacy andĩkĩte haha matũmire Wakirumba age hinya biũ ambia gũita maithori. Tũreke tũigue gĩthomero. Nikiareteka. Imagine asante. Thank you, mommy, for holding my hand. Oh my God. Oi. Mwana sine hiyo. I'm showing me there's more. Very expensive. Wakirumba gũthoma raini igĩrĩ ũguo maithori mambia kuma mekuma ta mũberethi aremwo biũ gũthiĩ na mbere eta tea master Chef Gathemba oke amũthomere we oye. Oi bwana. Better she smart one. Agũthomere. Dada agukira mwene marua. Oh my God. Thank you, mommy, for holding my hand and showing me there's more to life. Thank you, mommy, for holding my hand and showing me there is more to life than I had thought or ever imagined. I cherish and love you so much. I love you right back. With lots of love. Yes. Stacy. You are superhuman. Oh. Human. Thank you, mommy. You are number one supporter. You are my number one supporter. Oh yes. Thank you for being there for me all through. Amen. You are self-proclaimed daughter. Yes. Stacy. Oh, ne proclaim me. Oh, sorry, stop crying, mommy. All the best. Oh, I love you. Thank you. Wewe wakanaki. Takuruta wekera nguo munene. Nei ndari amane. Dei heo, sorry. Ewe nawe. Aria hora challenge konyonia atiri ndigire ndi mundu bendigicire maundu ta macio riu ni tucamania kuri oguo no class no marine riverine Twikire rwimbo. wow Stacy nikande mwekere rwimbo cia kurira oi Mwana siko mathani othirio thina Nairobi sinicio nderekera eroro mato mandire roro oi wow. Daudi aratomeirwo nathani Ngai thikĩrĩria thutha wa kũragithia Uria moko-inĩ mathũ ciao Gĩtũmi Bathisheba nĩara
magwĩta mwana wa Daudi kũhitha gĩconoko na ruo rwa ihĩtia rĩa mũthamaki yo Ngai ndanyororagio nĩ mũthuthuria. Hau Wakirumba arũgama gwĩthima kĩratũ kĩu ta makanĩkia mũigana we karatũ gathaka mũno ka ndira ka blue ekĩra ambĩrĩria kũina gũthũngũtha we ũrakĩmuona we na nyita bagi ĩyo ma ya bibi shako yoya moko na igũrũ alirĩte oye ndaretĩkia atĩ baby shark no amũsurprise ũguo wothe nĩũrerire oye na kwa baby shark mwana maithori karaita magatiretĩkia oye ainae amĩkanye we atĩ kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩa mamirioni ma mbeca Amen. Rwĩmbo rũu nĩtũkũrũrĩkĩrĩria twarĩkia kũhunjĩrio nĩ Pastor Beth. Rĩu ona ũrĩa tũgwĩka rĩ tũgũthiĩ gwĩ Pastor Beth kĩũria gĩakwa nĩ ngoria next year. Tigu Pastor Beth. Yes. Karibu sana. Asante sana mso. Ona kĩrĩa gĩatũmadire mũno rĩ. Ithuĩ nĩtwathinĩkanirio mũno tuoka gũkũ. Maũi. Mũno. Nĩngiuga ndikanathinĩkarie mũndũ na ndĩmwĩra ũhoro ũcio twathinĩkanirio mũno. Wanatũnyitĩrĩra, wanatuoya, wanatũkenia, ona tũkwĩtĩirie ũgatuĩka mwega harĩ ithuĩ. Ona inyuĩ na inyuĩ rĩu rĩ hau hangĩthiĩ TikTok ya Nyandarua Guy mwĩyonere video yothe na video ingĩ ciĩ kũu. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy kuma kũrĩa kwa waru na maboga na karati kũrĩa gwitũ Kĩnangobu. Mũtige subscribe hau ũguo.